Kimilili etagwo Didmas Barasa, William Kamket ni mubuge wa Tiati, Fred Kapondi ni mubuge wa kura Mount Elgon na John Waluhe na kene mubuge wa Korea Sirisia. Kurerekana ati ni amwe aria maritwa mao 60 matanyitwo gukorwo makiamukira ngerenwa iria twitaga Chief of the Order of the Golden Warrior. Ni kuri na ngerenwa nyingi muno ikoragwo ikiheanwo ni thirikari na muno makiria hindi ya mabora ma kuririkana thigũkũ cia kĩbũrũri. Uguo ni matanyitwo gukorwo makiheo ngerenwa ici. No andu acio aingi ao muhia wa Maina mena macira kuria magoti-ini ni makoretwo makuruhanitio na ngukumio na ngimano hojera na ni megukorwo makiheo kindu gigwitwo Chief of the Order of the Burning Spear na ni acio mugwanja mokireirwo njuragano kana miario ingihitithania muingi, wici wa indo cia muingi, wici wa kuhuthira githuri na maundu mangi ta macio. Ni kuri na MPs orundomwe na abunge aria makoretwo matuirirwo. Ndikwenda tuthie muno ni tondu Inooro sheshe ni hakuhe nawe.